Rĩtwa makwa njĩtagwo John Ndereba wa Ngũi na Gũthua, na gũkũ gwĩtagwo Sweetwater, na makĩria kwenda mũndeithie tondũ he mwana wakwa worire kuma mwaka wa 2021. Ũyũ ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ ũmwe kũraihu na Nanyuki. Norire Juni 16 arĩ thĩinĩ wa Kabete National Polytechnic, na arĩ under NYS tondũ nĩ akoretwo aingĩrĩte NYS na akarĩkia, agacoka agathiĩ kĩndũ gĩtagwo Nation Building akarĩkia, rĩu akĩingĩra kothi. Aingĩrire kothi kũrĩ January mwaka wa 2021 na agĩthiĩ nginya Juni 16 tondũ nĩguo mũthenya nĩguo hĩndĩ ĩrĩa orire na njĩra ĩkĩriga tũtangĩhota gũtarĩria. Rĩu nĩrĩo tũrĩ hau borithi matuĩkire mahũre borithi ciothe, ũgĩtuĩka makĩhũra borithi ĩmwe thimũ ĩrĩa itangĩkũra nĩ ĩrĩkũ tondũ niĩ matiakĩnjĩra nĩ ĩrĩkũ mahũra thimũ, makĩnjĩra gwatuĩka mũndũ wothe wa NYS ona angĩnyitwo no gwetanagĩrwo kwa NYS na akagĩrwo. Ũguo ti mũndũ wa NYS ũngĩkorwo arĩ muohe kana arĩ mũhingĩre na akorwo nĩ okuohagwo ohagwo kumana na kĩ na kumana kwa NYS. Rĩu ngĩkorwo ndĩna ũmĩrĩru ĩkĩmenya mwanake ti mũnyite, rĩu hau nĩho ndatukanĩirwo, no nĩ ndacokire bado ngĩkora mwanake ũrĩa ndacenjagia kĩrĩa gĩake statement yake, ciugo iria acokagĩra no atĩ we mwanake amwĩrire mũthenya wa date 16 marĩkia kũrĩa ranji atĩ amwĩrire he mũndũ amũhũrĩra thimũ auma nja, na marĩkia kwaria nake nĩ agũcoka before subject yake ingĩrĩte. Akĩnjĩra gĩthomo nĩ kĩramũtwara wega na nĩ anyonirie nginya nyũmba iria makaga through practical marĩ kũu Kabete Technical, na akĩndũmĩra mbica cia nyũmba icio. Nĩ akĩte nyũmba yarĩ ya ngoroba 5 na cartons, na akĩnjĩra kũringana na wendi wake rĩ nĩendaga kũrũmĩrĩra kĩheo kĩrĩa baba wakoragwo nakĩo, tondũ baba wakoragwo arĩ bundi wa kĩrĩa yani arutaga athomagĩra kothi iria arĩ nayo. Koguo nĩ anjĩrire nĩ ngwĩrutanĩria mami na nĩ ngwĩmake sure ndikamũconora, na twaragia nake hĩndĩ ĩyo mweri 14 twaragia nake mweri 14 kũrĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, na akĩnjĩra nĩ akũgeria biũ ndakanjonora arĩ hana first born, na nĩ akwenda gũtuĩka kĩelelezo kĩega harĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini, tondũ ciana icio ciciarĩte cirĩ o igĩrĩ. Na nĩ ndahoire Ngai mũno mũthenya ũcio, na ngĩra Ngai aririkane mwana ũcio ndakorire Nairobi tondũ nĩ gũkorwo na njĩra nyingĩ mũno cia kũra. No kũrĩ kĩroko kĩa mweri 15 ngĩmũhũrĩra thimũ nĩgetha ndĩmwĩre good morning, no thimũ ndĩaingĩrire, na akoretwo arĩ first year ona ndathomete ihinda-inĩ tondũ aingĩrĩte January aingĩrĩte January 2021 nĩgetha acoke tũmwage June, koguo ndaikarĩte ihinda inene. No nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu twaragia nake nĩ anjĩrire mam ndigũcoka gũgũthumbũra nĩ tondũ NYS nĩ rĩtũtũmagĩra 4,500 o mweri, koguo rĩ feeding program nĩ tũrarũgamĩrĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ tũrarũgamĩrĩrwo nĩ NYS, koguo na mabataro maya mangĩ rĩ ndabatara mabuku no ũkorirwo rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩgeranio gĩkũrĩnjĩcwo na mbeca nyingĩ nĩho rĩndeithagĩrĩria, no maũndũ maya mangĩ mothe mam ndigũkũgia rĩngĩ. Rĩu wĩcirie ũhoro wa mũrũ wa maitũ nĩgetha nake ahote gũkinya harĩa nginyĩte. Thukuru ũroiga atĩa? Ndirikanaga kwarĩ mweri 20 wa gatandatũ tũkĩheo riboti tũkĩrwo gukae nĩ mũrwaru na nĩ mũhote mũno kwarĩ mũthenya wa Sunday, tũkĩrĩkanĩra na nyina tũthiĩ, na ngĩoya ngari ya mũrata na tũgĩkũra, no tũrĩ njĩra-inĩ tũkĩnyita riboti nĩ atuĩkana. Ithuĩ tũtiagire gũthiĩ na mbere tũgĩthiĩ nginya Karatina, na rĩrĩa twakinyire kuo rĩ nĩ twagire na rĩciria rĩa ũrĩa tũngĩmwarĩria tondũ nĩ amũtungatĩte kwa kahinda karaya na nĩ amwendete mũno. Rĩu tũkĩona wega tũmwarĩrie tũmwĩre gukae nĩ akuĩte nĩgetha amenye kana nĩ agũka, nĩgetha akorwo nĩ tigiti tũhote kũmũtũmĩra. Na rĩrĩa twahũrire thimũ tũkĩigua nĩ mũteja, nĩ twathiĩ na mbere tũkĩhũraga thimũ nginya tũgĩkinya Karatina. Rĩrĩa twakinyire Karatina tũgĩkora rĩngĩ maragĩcakaya, ithuĩ no twathiĩ na mbere na kũmũhũrĩra thimũ, na kũrĩ kĩhwainĩ piũ gĩũka kũingĩra ũtukũ nĩ twendire mũno gũkinyĩra nyina agĩciria oro rĩmwe harĩ mũratawe
uria ahuthagira thimu yake riria yake ri horu. Riria twahurire thimu yo mwanake ucio atwirire we areciria mwanake ari guko tondu me thiku ta 3 matamuonete. Nitwendire muno gukinyira na tukirara. Muthenya ungi wa mande kwaroka gukeri nindahurire bado mwanake ucio ngimuria na thukuru ni oi, akinjira thukuru matioi. Ngimuria ni wa yes ni oi, akinjira nayo ndioi. Ngimuria ni charge wanyu ri ni oi, akinjira ndoi. Ngimwira thio mwire, gicoka ngiona ri wega andumire namba yake, akindumira ngimuria akinjira ndoi na akinjira maranirie na mwanake. Ni ngikimira mugikogo mutonye thukuru nigetha mukire thukuru uria kuri. Na riria mathire thukuru magikiuga uria kuri ri, mwarimu ni atonyire maundu ma mabuku-ini make akia contact yakwa na akihurira kuri ru muthenya wa Tuesday. Na riria ahurire akinjira thie thukuru, nie no ndo maundu maria mari ho nindaumire Karati na muthenya wari wa Thursday kiroko tena muno, na ngithie nginya o Nairobi, ngithie ngikarira ngari ngithie nginya Kabete thukuru. Na riria ndathire Kabete thukuru ri, nindathire ngiona na mwanake ngimuria thimu akindunga ngeti, tukiingira nake tugicoka tugithie nginya wabici tugikora mwarimu. Na riria twakorire mwarimu akinjira ndakunengera mwanake ucio ni charge wao, no murata yo twahuragira thimu agitira tutonye borithi. Tugithie borithi Kabete na tukiripoti. Ndio twari na my cousin uria wakoretwo bado ari na kihinda ria hindi ya thukuru yari hinge, tondu thukuru mahinga mweri wa Kanari. Lockdown yakirirwo to umuthi makiroka kuhinga rucio, uguo ndangiokire. Uguo kindu kiria kiari ho ni ati ni ikare Nairobi ngimunyitithania na niko yake ri kuu. Enda manyitithanirie we agikara ku nginya mweri wa 3 tugetha acoke thukuru. Riu ni twathi bado twathire riu nake tugithi tugikiripoti. Na riria twakiripotire ri twakora muthenya wa Thursday ri ngirwo ndoke muthenya uyu ungi. Nie ni ndarokire ngimera ndikoroka muthenya ucio wa Friday tondu no twathikaga guka wa mwanake. Nie ngicokoroka o tuku ucio ndakinyire Karati na kindu around 5 cia tuku. Ngikirara Friday tukiroka tugithikana. Saturday kiroko ria tene ngikarira bado ngari gicoka nginya Nairobi. Riria ndagithire borithi ngikirwo tugikiandikithia tena o ringi, na ngikirwo kindu kiria kihone atiriri, wambe uthie City Mortuary wathie urore kana ikona mwiri. Mwiciragia niki giathire na mbere? Ni twari close muno na mwana ucio wakwa, ni tondu ona hindi ri orire ni ndakorio na thauti ya thumburire ihinda inene muno, ni tondu uthua ona thimu yake ngiakorire ni ari na thina wa thimu, na thimu yake ngiakorire ri thuku, ni ahuragira thimu na thimu cia andu angi, na ndakomaga atahurire thimu, na ndaiguaga hindi ciothe mam tondu ni aragia na base, mam ni guthua. Riu nginya riri orire ni ndageire na nganja muno tondu ni ndarigirwo atiriri mwana wa nina muthenya wa mbere ndanajariria, na nginya hindi iria arari nginya ari training akamahoya thimu na akaje mamu nikimaliza kuongea na hii simu utumia afande 100 sababu nimeng'ang'ana kumuitisha simu. Koguo ri undu ucio ni uhingicaga muno ngarigwa atiriri kari kiki wonire ni atia gwathire nigetha gutwike mwana ucio no akire na akire fiu, tondu riu ri hindi ria angiakirire ri ni riria ari kiria ari akuruta ari kiria ari recruitment. Hindi oni angiakirire tondu matiari marie na aciari hari mieri 9 iyo ya kurikurutwo, matiaragia na aciari makiraga uguo mwana agitire ino nigetha mugathie pass out nigetha mugire mwana wanyu, no ni ang'ang'anaga fiu na ni atigagira ni ahurira, na ngiahurire thimu yakwa ya kuingira ahuragira ithe akamwira ngwenda kumenya uria muhana Samia hana atia, Samia ni mwanyi no ya munini inywe na inywe muhana atia. Baba ona ndarikia kwaria na thimu ino ri uhutumira afande igana nigetha rucio ndamuhoya thimu ndakanyime. Koguo ri ni maundu macio ni mahingicaga muno, na ni ndigagwo atiriri kari kionire no ni thiini wakwa ri na ndahoya Ngai muno ri Ngai ni andaithire mwana ucio ari o muoyo. Na mbe no muhurire nie ndingihotire kumitirezi uria ungiamitirezire ne DCC ne DCI na matigana kunjira ati na mbero ni eno, tondu nie na ni Safaricom ndingikihenda teo no maheanire thuru borithi. Ni mwanake uhana atia kuri mundu uria ungimuona? George Guthua ndereba ari mundu brown, ndari muiro ari chocolate uguo, na ungiamurorire wega ri iniuru riake kuri kaundu ri ikaraga haha uguo tari na kanyamu haha uguo. Alafu ri ari mundu ari niendete kurera njuiri ndendete kwenja njuiri,
no ndareraga ire ndirendi no niendete njuire na ari na nderu iria nyingi cia nderu cia macarubu niendete nderu nyingi no riu kuringana na kuria atrainirwo kwa NYS ri ni akorirwe enja njuire icio no ona ngiokire rutha ndenjaga njuire niendete njuire koguo ri ni mundu chocolate na timukuhe na timuraihu na magego make mothe mesawa ndari na thenya gikeno kiao ni mwana wao agionekana ndimuita mwana wa ratakwa nimwikuma ari munini ndari mwarimu wake wa Sunday school so nijui mitugo yake ni mwana mwega ni mwana akurire kanitha-ini akiparticipate kanitha-ini maundu maingi mega agathoma primary agathoma secondary agakinya guthii college o agicoka kuri aciari ake tugeta kanitha tukahoya tugeta itura tukahoya na tugaikara twitikitie Ngai no agatuiguira tha muthenya umwe na ni twitikirie ni agutuiguira ungena inyu mukinyite guku twina kioneki kiega muno ni muri twitira report njega kuona ni mukinyite guku ri twina witikio munene muno noguo muri tutatucokie ngatho ni njitikitie uguo riu mukite guku inywe muhana timu ya Inoro ni mugututeithia kuona mwana ucio ni tondu nie uguo ndi ndurite na ruo runene muno ni ndakinyire handu nginya ngirwara na ngikoma nginya thibitari no ndu wa mwana ucio tondu guthwana wari hope nene biu hari ni ndiegwa no gukinyire hinda ta riu na ni tumiranitie ngoro biu na mwana ucio na gutiri undu ono mwe guthwa ngiekiria gikumenyithia nginya ona andu aitura ri ni moe mwana ucio ari mwathiki ndari muremi ona hanini na nie ndamurereire kanitha-ini ndarereire guthwa kanitha kuma ari Sunday school nginya kugimara gwake koguo ni njigua hinya muno na ngaigua ngoro yakwa ina ruo ruingi ni tondu na hindi yo ndakoma thibitari na ndauma ni ndathire nginya counseling na ngikansoliwa ihinda inene na Ngai akindeithia na ngigia na hinya no kuma hau ri DCI ni atwirite nginya tuthie tumwethe na guku Garissa kuri andu morite matwikaga maikitio ruwi rwa Tana River ni tuthiete nginya kuu twathiete na mutumia uyu twinake guku na agituteithia akindeithia guthie kuu na tukifiumirire yothe twonirio no ni hakwa ni ndaiguaga thamiri ikinjira mwana wakwa ndari guku na tondu twari huciano nake muno ri na uti handu twari na thina nake ri korwo ni wira onire ri indangiana gitwira miaka iyo yothe miaka riu irathi gukuhiriria na tondu agakinina miaka na mwaka uyu Juni indi ndangigitwirite ko ni wira agithiaga tondu riu angikorwo ni wira ri na ndari akiripoti ito ikorirwo ni handu akiigirwo handu atagirwo no kwa contact na aciari ko ni wira riu ni gituma njuge ni kura orire tondu ko ni wira angiana twira ona na mathiaga na nja bando no mandikagira aciari ona maga kumuhurira thimu ni akuingira FB na agakiuga kuria kiri coka na mucii guthua ni tukwendete na ngoro emwe niwe tutiari gathina na enda tutiari na inegene na tungiabataririo undu hari we guthua ni kwaraniria twaranagiria ndakwihoya kuri ori coka mucii ni tugwetereire ni turirite kahinda karaya na maithori maitu matire mathira tafadhali okuri ori coka mucii ni tugwetereire George guthua ndereba nie ni mamu wanyu ni ndaguthaitha guthua ucoke mucii twina kiha muno ni undu waku tuturite tugwethete ona muru wa nyukwa ni ahinyererekire muno tondu wa mutigire ari form 3 na nginya agika kigenio gia form 4 ni aguyire ni undu wa stress nginya kundu ekaga counseling ari cukuru koguo ndingikuhoya tu guthua na tha ciaku oi ndaguthaitha tu coka mucii ona ni kaba tugio hari uri nigetha ngoro citu ciganire ndaguthaitha tu guthua ndenyihitie ta muciari waku umenya riu nie ndigitwo na Samia ri wika kandi ndirakubatara muno ni ndirakubatara guthua tondu emu yakwa yari uteithike no riu ndirakuona na tutirakuona twina ruo runene muno tuhana aciari ona tutiriaga wega kana ona nginya tungicemania family tucemanagia ugakora hari undu uratigia tondu ria twathiaga nginya get together na kundu guothe twathiaga no wagerera ku entertain andu a family muno koguo ndaguthaitha guthua
coka muciĩ ndĩrakũhoya ndĩnyihĩtie hana mamu wanyu tũcokerere gũthua geria tukuga kũrĩa ũrĩ nĩ ngeretie mũno gũgwetha ona nĩ ngwandĩkĩire message nyingĩ mũno kĩrĩa Facebook tondũ no kuo ndonaga ta ingĩhota gũgũkinyĩra nakuo no gũtirĩ ona ĩmwe ũrĩ wacokia kana ĩkonania nĩ ũkĩte harĩ we ũgũthua ndagũthaitha tu harĩa ũrĩ coka mũciĩ. Bro wandigire ndĩ high school ndarĩkirie na ngĩjoin nginya college na bado ndarĩkirie koguo nĩũtigĩtwo na part nene mũno ũtarĩ ũra capture ingĩkũhoya tu ũke mũciĩ twendelee gũkorwo hamwe.